O ũrĩa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID19 ĩrongerereka bũrũri-inĩ, noguo namba ya arĩa marabatara ũtungata wa arĩa marĩ ũgwati-inĩ ICU ĩrongerereka, na kaunti-inĩ ta Nairobi itanda cia ICU ikoretwo irĩ njihũru mweri ũyũ wothe. Arwaru marĩ ICU mabataraga kũheo rĩera na mĩtambo ya kũmateithia kũhuhia, rĩera rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩrĩtwo mĩtũngi-inĩ. Na andũ aingĩ arĩa marĩ na COVID19 nĩ arĩa mararemwo nĩ kũhuhia, na njĩra ĩrĩa ya kũmahonokia no gwetha rĩera rĩu nĩgetha magekĩrwo. No rĩu mĩtũngi ĩno ndĩraigana namba nene ya arwaru arĩa marĩ kuo. Koguo niĩ nĩ gũthaitha ndĩrathaitha andũ a Kenya, please, mũndũ wothe angĩkorwo arĩ na mũtũngi cylinder ya gas nĩ aharĩrie narua mũno ũrĩa kũngĩhotekeka, kana nĩ cibwa kũnengera kana gwĩka atĩa nĩgetha atware thibitarĩ-inĩ, na nĩgetha thibitarĩ nacio iria ikaiyũrĩrio rĩera nĩgetha andũ mahote kũhuhia. Mĩtũngi ĩno ya rĩera rĩa kũhuhia ĩkoragwo ĩrĩ na mwĩrĩ wa rangi mũirũ, na ngingo yayo ĩkoragwo ĩrĩ ya rangi mwerũ, na kũrĩ ya kilo 11.5 ĩrĩa ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa thibitarĩ kaingĩ, na ya kilo 6.5 ĩrĩa ĩhũthĩkaga ngari-inĩ cia ambulance kana tũnyaga gũthaitĩra mũrwaru angĩgakinyio thibitarĩ. We've lost many cylinders in the last few months. Any cylinder you have in your hands can save somebody's life. Orders have increased 5-6-fold in some cases. Mũtũngi ũmwe ũtarĩ na rĩera rĩrĩ umaga ciringi 40,000, na Kenya no kambuni ndarĩ irĩ na ũhoti wa gũthondeka mĩtũngi ĩno kumana na goro wa cuma cia gũthondeka mĩtũngi ĩno, na gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ mĩtũngi 20,000 ndĩramenyeka kũrĩ ĩrĩ. Mĩingĩ ĩrerĩkana yatwarĩirwo thibitarĩ ĩrĩ na rĩera kana ona kũrĩ andũ kĩũmbe, no kũmwe ĩcokaga kwendio ta cuma ngũrũ tondũ ĩrĩ na ũritũ mwega na cuma ya goro, nao angĩ meigagĩra kwao mĩciĩ, na thibitarĩ nyingĩ bũrũri-inĩ kuona itirĩ na mĩberethi ya gũtambia rĩera rĩrĩ kuma mũtũngi-inĩ ũmwe gũtambĩria arwaru kĩheri ũrĩa kũbatiĩ. Thibitarĩ nyingĩ iraigĩra o mũrwaru mũtũngi wake gĩtanda-inĩ gĩake, na ũguo mĩtũngi mĩingĩ ĩkahũthĩka. Kenya ĩkoragwo na mĩtambo 75 ya gũthondeka rĩera rĩrĩ rĩa kũhe arwaru, no 70 iraruta wĩra gũkinyĩria rĩu, na bata wa rĩera rĩrĩ rĩa arwaru wongererekete na kilo 470 kumana na namba ya arwaru a COVID19 arĩa marĩ ICU kuongerereka. COVID19 nĩ ndĩraugire atĩ mũrimũ ũrĩa ũrĩ kuo rĩu nĩ mũru kũrĩ ũrĩa warĩ kuo. Koguo na mũndũ wathondekagwo na ka oxygen kanini kana rĩera inini, rĩu ũrathondekwo na rĩera rĩingĩ. Mũrimũ wa COVID19 ũkũhotanwo na njĩra ya kwaga kwĩyenda hamwe na gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ, na nĩkĩo thirikari ĩrahinyĩrĩria thibitarĩ kana andũ kĩũmbe arĩa marĩ na mĩtũngi ya gwĩkĩrwo rĩera teno ĩ thutha wakwa, rĩera rĩrĩa rĩbataranagia kũrĩ arwaru mathibitarĩ-inĩ, mamĩcokerie kambuni iria ithondekaga rĩera rĩu, nĩgetha mĩtũngi ĩno ĩkĩrwo rĩera ĩtwarwo thibitarĩ-inĩ na ihenya kũrĩa arwaru a mũrimũ wa COVID19 marabatara rĩera rĩrĩ. Nĩ mũramenya kũrĩa andũ rĩrĩa tũrahingire mabiacara, kwĩ andũ aingĩ marakorwo thĩna mũingĩ mũno, na ti atĩ thirikari ndioya tondũ andũ mararĩa thĩna, no kĩũria nĩ kana tũkwamba kũhonokia mĩoyo kana tũgwĩka atĩa. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa niĩ ndingĩũria andũ no gũthikĩrĩria na kũgĩa na wetereri na gwĩtĩkia atĩ Ngai arĩ kuo na tũkũhona na tũgũcoka biacara-inĩ, no tũtarĩ ho mũndũ angĩgĩkua ndangĩcoka biacara-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.